Mũthuri ũmwe aratũmire kĩhĩ gĩake kĩrĩa gĩkũrũ gĩthiĩ gĩkagĩre rũracio gwa athoni ake. Gĩathiĩ kĩanengerwo ng'ombe, kĩrokire kĩraciendia na gĩaciendia kĩroka gĩ kĩrĩu. Gĩakinya mũciĩ kĩrera ithe ndũkagerie gũtumũra kanua kau ũnjũrie rũracio kũrĩa rũrĩ. Mũthuri ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ndirĩ ũndũ ngũkũria no nĩ ngũkũruma kĩrumi nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra watho wakwa. Basi. Mama Pima akemea jamaa aliyetaka kumwingiza boksi na pesa za shamba. Mũtumia ũmwe wendagia njohi kana mama Pima nĩokĩrĩire mũndũrũme ũmwe ũrendirie mũgũnda wake nĩgetha oke ahote kũmuha. Arathire arendia mũgũnda wa ĩka ĩmwe aroka akĩinaga nyĩmbo cia gĩkeno. Mũtumia ũcio aramwĩra niĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjuha na mbeca icio ciĩna kĩrumi tondũ mũgũnda nĩ kũheo waheirwo rĩ, wandora ũguo wanjaga niĩ niĩ ndioyagwo Pima ũcio mwega. Niĩ ndioyagwo na njeki ĩmwe. Ĩ, ũrarega mbia cia mũgũnda. Ndwĩra ndakĩrĩ nacio nyingĩ. Oh, Ĩĩ, nĩguo ah. kũrathire.